Yes, otoguo ndakorwo ngikumenyithia mwirori wa Chuma Moto TV kana we ratura kwa Mombis TV muthenya wa umuthi njerete guku itura ria Kandogo na guku ni Kibicoi na guku ni Kiambu County na kuria ngicerete guku thutha wa kuona ga video ge trend kuria mwena wa TikTok gagikiritwo ni mundu kikene ta MC Patrick gaka mwana karagikorwo gagithie na moko ndakiuga nigetha ndigikinyie guku nigetha tugikamenye wega tumenye gwathire atia twaranire mamu wao tumenye kana tumenye challenges iria ingi mageragira na tumenye rugano rwa kana gaka uguo nigetha tukorwo ringi handu tungihota gugiteithia ri tukona tugiteithie na angikorwo hatira gibatara uteithio ri tukimenye gwagithirie atia nginya kana gaka gagikorwo ati ringi karagithie uguo na moko kwa ndagika ino ngukienda kwamba gukinyita mamu wao ugeni niwe ugitugeithia na agitwire maritwa make tucoke tugeithio ni Devi. Karibu sana. Muriega eroreri yakwa njitagwo Esther Muthoni ni nie mami wa Devi na njikaraga itura ria Kandogo village. Twambe tugeithio ni Devi. Uhoro wa Devi? Ukaga. Mere uria witagwo? David Maige. Wa Maitha Muthigani. Ati? Wa Maitha Muthigani. David Maige wa Maitha Muthigari. Muthigani? We uni uthomaga? Uthaiku wiki? Grade 2. Na wina miaka igana? 10. Na miaka 10? Na ndona urateng'era guteng'era? Uthiaga uguo nginya thukuru? Tukuaga na ngari. Mukuaga na ngari? Thukuru uteng'eraga uguo ugithaka? Tukigeithia mwiroreri haria mwire ni wamunyita ugeni guku kwanyu. Wega. Twanyita ugeni guku. Wina miaka 10 na grade 2? Wow. Mwiroreri ke twaranirie na mamu wao akorwo agituhe rugano rwa kana gaka na agitwire magiikaranagia atia nako na agikagia ri ni atia gwagithire. Okay, nie ndita mami wao ndohire nda utatumia aria angi na ngithie wodi kana ngithie riria ndanyitikire ni ruo ndathiaga nyume ngenete ta aciari aria angi no riria ndekirwo operation tondu ni operation ndekirwo tondu ndagonetio nuthuri ndiagonetio mwiri wothe ni ndanyitiirwo ni ndagitari tondu ngiciara ndaciarire thibitari St Mary o Naikuru branch. Riria mandutire Devi nda tondu ni kunduta mandutire ni anyiteire uguo tondu kaiganaga riu wona aigana uu ena miaka 10 kari ndingihota kuga ona uria kaiganaga no ni urona mwiroreri kari kanyamu kanini reke ndigete kanyamu na tina uru alikuwa 0.8 ndakinyite ona kilo ngimuciara na riria anjirire huyu ndio mtoto yako ni ndamurorire na ngiamba gukira ta atumia aria angi ngikira ngicurania ngirora aria twakomete tondu ndaicio ndi wodi-ini kwari itanda ithatu na itanda ithatu ndarora o mutumia ena gikeno no nie ndanyitirwo ni kieha ndarora mwana uria wakona ajai kwenye towel no ni ndacokire ngiaririo ni ndagitari ungi wari fufu o kuu thibitari iyo ya St Mary okire anyonagia na cieko akanjira ni urona anjiraga we uyu ekuo ngarigwo aranjira atia akanjira ni urona haha anjiraga haha akanjira uyu ekuo nie hau niho ndeyumiriirie na twari riu muthenya wa gatatu kuma ndekwo operation na ndaruto wodi papa o riria okire ni okire akingora wodi ni tondu uria ndaumire uria mutumia anyitikaga ni ruo nie ndaumire tuseme tu ni shuka yari ta shuka
tondu hatirĩ kĩndũ ingĩahotire gũkua tondu twarĩ Naikuru o kũrĩa gwĩtagwo Kĩambogo kũndũ gũtarĩ ngari, kũndũ kũrĩa ũiguaga Masai akisema ni mwisho ya lami. Niĩ ndarehirwo nĩ ambulance. Thikũ ĩyo ya gatatũ nĩguo ndonire mũthuri ũcio wakwa. Na mũthuri wakwa rĩrĩa okire kũringana na ũrĩa ndatarajĩire yani niwe angĩnyũmĩrĩria makĩria. Niwe mũndũ ũrĩa wa kũnyita guoko. No mũthuri wakwa kumania na hau kĩhiko gĩakwa nĩho gĩathirĩire. Ũrĩa ndũraga nyararagwo nĩ atumia tondũ nĩ ahiku. Ũrĩa yani ndĩrarĩrio ũru nĩ ũndũ wa ndevi na ndagĩire na mũndũ. Kĩhiko gĩakwa gĩathirĩire hau. Mũndũ ũcio akĩnjĩra atikũhota gũkinyania na hau. Na ngĩtigĩrwo mwana wakwa nĩndatigirwo ona itarĩhĩirwo ona ndururu thibitarĩ. Ndacokire kũrutwo nĩ andũ aya mawĩbaga andũ itarĩ ndururu ndaiyĩtwo 70,000 cia gwĩkwo tondũ kwarĩ 2017. Niĩ nĩguo ndatwarirwo gwitũ rĩrĩa ndawĩbĩirwo gĩcoka na gwitũ Naikuru. Hĩndĩ ĩyo Devi agĩkorwo haha ũũ irima rĩrĩ rĩtianyitanĩte rĩrĩ. Irima rĩrĩ nĩwonaga ta rĩngĩũka ona ũngĩingĩria kara ũguo rĩke atĩ na thĩinĩ nĩũrona nĩrĩetumire. Hagĩtuĩka rĩu acio nĩmekũhe discharge na ngĩgĩethe harĩa ndĩrĩtwaraga mwana wakwa kiriniki. Ndathiĩ Naikuru nĩndaritũhĩirwo nĩ maica mũno tondũ ndĩmwĩke operation. Nĩndekĩtwo operation ya mbere ya ũrĩa nĩndekwo ĩno na nĩndacokete ngagwa o ihinda rĩoyo ndanina wiki 3 ngĩgwa operation ĩrĩa gĩtarũka rĩngĩ ngĩcokio theater. Toguo nĩndarĩ na ruo rwa kila aina. Ndirahota gũthiĩ gĩbarua nĩ gĩa kũrĩma. My mom ndarĩ ho. My brother nĩ mahacora. Mũndũ ũrĩa nake ndakĩrĩ nake hau ikeno-inĩ nĩ ũcio nĩ akĩndũga. Koguo ndĩika ndirĩ mbere sina mbere wala nyuma. Nĩndakirire ndaikara gwitũ ngĩikara ngĩona ndihota rĩngĩ gũikara na mwana ũyũ haha nĩ njũke gũkũ Kiambu. Rĩrĩa ndokire Kiambu ndokire kwĩ my sister no nĩ step mother ũikaraga mwena ũrĩa ũngĩ wa Gatũndũ South. Ngĩikara nĩndathire ningĩ Kenyatta ngĩhingĩrwo kuo o kwa ihinda nĩgetha irima rĩrĩ rĩtume. Ndaninire mwaka ta ũmwe. Rĩrĩa ndaninire mwaka ta ũmwe ndacokire gũkũ na ngĩmwĩra rĩu ngwanjĩrĩria maica gũkũ. Na ndanjĩrĩria maica ndĩrona rĩu mĩena ĩrĩa nĩ njũke mĩena ĩno. Ndĩroka mĩena ĩno ũrĩa ndĩratarajĩrĩire mĩena ĩno tiguo. Na ũrĩa ndeciragia tiguo. Nĩngoretwo ngĩhĩtũkĩra maritũ hau. Rĩu nĩndauma gwitũ ndĩreciria kũu nĩkuo mwaki. Ngĩũka gũkũ nakuo ndĩreciria atĩ gũkũ nĩkuo ingĩona. Gũkũ ti kũũru. Gũkũ nĩ kwega. No
hau ũndũ ũmwe ingĩenda kuga na kĩu nĩ ngwanĩrĩra na nyanĩrĩre ndĩna ruo rũingĩ mũno. Inyuĩ athuri mũhikagia atumia, mũtumia agĩa mwana wĩna mathĩna ũkariganĩrwo kana mwarĩ nake, ũkariganĩrwo kana thakame ĩyo nĩ yaku, ũkamaigania, ũkaigania mũtumia, ũkaigania mwana, ũkaigania nginya ciana iria ng'ima, nĩ ũhĩtagia. Na inyuĩ atumia gũtirĩ mũndũ amenyaga kĩrĩa akoragwo akuĩte. Gũtirĩ mũndũ wandĩkaga marũa akauga niĩ ũmũthĩ ndahoya thĩna gwakwa nĩgetha ndeithagio. Mũgakoragwo mũrona mũndũ ena mwana wĩna disable, mũkonaga ndabatiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, ndabatiĩ thĩinĩ wa community, ndabatiĩ handũ hohothe. Ona nĩ ũgũkinya ũgacinũraga mũndũ ũcio na mwana ũcio wake. Ti kwenda kwa mũndũ, nĩ mũndũ wĩkoraga. No ngũmwĩra kĩndũ kĩmwe, mũtumia wothe wanakorwo arĩtie ũru igũrũ rĩakwa, tondũ ona iyo nĩ ndĩrahũrirwo mbara nene kuhusu mwana ũyũ wakwa, agĩtuĩka aumĩte haha agathiĩ akamĩa haha kwa jirani ũyũ, akaruta pampers ũguo atĩ akaruta kĩoro agatiga kwa mũndũ. Mwana ũyũ mĩaka 10 ũrĩa ndamũciarire ndirĩ ndona kĩoro gĩake kĩgwĩte thĩ tiga kĩ pampers-inĩ. Mũtumia ta niĩ akahũra haro nĩ ũndũ wa mwana ta ũyũ, atĩ nĩ akora pampers mũrango-inĩ, makanjarĩrĩra makanduta nguo gũkũ, ngaikara ta mũndũ ateyũĩ, ngaga thayũ nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndĩmũrekeire, no Ngai matu-inĩ. Nĩ ndĩmũrekeire na mũnyarire ũrĩa wothe mũrenda. Ndikuga mũtigeke ũrĩa mũraigua ngoro cianyu cikĩenda. No nguga kiugo kĩmwe, niĩ hutiai niĩ, no mũndũ egũthaka na ndethi, hau tũtikũiguithania ndĩ nake. Tũtikũiguithania kabisa. Mathake na niĩ piũ, no ndethi aigue kando. Tondũ ndikuona mũndũ ũyũ atahotaga nginya no athire na mbere egũkoma atĩa, eyohore pampers, atiga kĩoro gĩake hau. Hũrĩtwo haro na harĩa athiaga ndikindĩragia, na haro yothe yumagia igũrũ rĩa mwana ũyũ. Kũmena guothe kũrĩa ndanamenwo, tondũ gũtirĩ mũndũ angĩrũgama auge ihĩtia rĩakwa rĩanjagia igũrũ rĩgiĩ mwana ũyũ. No gũtirĩ ũndũ ngũmwĩra, nĩ njũĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na kwĩ Ngai ũthondekaga njĩra nginya iharũrũka-inĩ. O ũguo tu. Nĩ pole sana Mama Devi. Hau mbere nĩ watwĩra atĩ nĩ warĩ na mũthuri na nĩ wahikĩte. Hihi na mũnyikaraga Naikuru? Nginya mũthuri? Na gũciarwo kwanyu no Naikuru? Nginya kwa mũthuri no Naikuru? Nĩ mwarĩ na ciana ingĩ na mũthuri ũcio? Na ciana ingĩ, hena mwana wĩna kũrĩa cukuru, hena Emmanuel Hithuo na hena ũyũ. Wĩna ciana ithatũ? Wĩna ciana ithatũ, arũme atatũ. Ũcio ũmwe thukuru kũ? Kagema. O secondary? Ũyũ grade 6 na ũyũ akĩrĩ PP2. Grade 2. Na thukuru nĩoneka nĩ mũũgĩ mũno ũyũ. Thukuru nĩ mũũgĩ. Na rĩu ũkiuma Naikuru gũkũ nĩ ũgũka kwa andũ anyu kana ũgũka kwao gũkũ Kiambu, na gũkũ thaa ici waikara nĩ kwao? Okay, niĩ ngĩũka hau tondũ ndokire 2019, ndokire kwa my cousin. Tondũ nĩ ndathiaga thibitarĩ Kenyatta, ngĩikaranga nake mweri ta ũmwe. Ngĩcoka ngĩona tondũ nake ena family yake nĩ ndĩanjĩrĩrie maica makwa o ta mũtumia.
nĩ ndagĩikarangire itũũra rĩu na haha ndĩrokire tulikuja 2020 what 2025. hapana Tulikujanga 2025. hapa si ni 25 hapana tulikuja 2023 nĩguo ndokire haha na haha nĩ gũkombora haha ti gwakwa haha nĩ gũkombora harĩa ndĩhaga rent handũ hena kĩgioko handũ hena thĩna no nĩ nyũmĩrĩirie mathĩna mau Nĩguo kũmĩikaraga nao. njikaraga na ciana ciakwa ciothe ithatũ Gũkũ rĩu ũrĩ ha mbeca cigana nyũmba? nyũmba ĩno nĩ ndĩhaga 2,500 na rĩrĩa itararengeirwo thitima nĩ ndĩrarĩhaga thitima kwa mweri ciringi 600 o mweri. O thitima rĩu nĩ ĩrarengirwo? Thitima nĩ yarengirwo. Kwĩna maĩ? Gũtirĩ maĩ, gũtirĩ na no nduma tu gũkũ. Na ndagĩka ĩno ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ nĩ ndĩrathiaga ibarũa no kwa thaa ici niĩ nĩ njikarĩte ta nemereirwo tondũ mwĩrĩ nĩ ũraikara ũgĩndukagia. Na ciana ciothe cithomagĩra rĩngĩ thukuru cia gũkũ public kana private? Okay, mwana kwa ũmwe nĩwe wĩ public. Ũyũ na mũrũ wa nyina mararĩ private. Nĩ ũndũ wa ũyũ nĩ acenjagio, yani Pampers aikaraga akĩgarũranagio ĩngĩ kwa ĩngĩ nĩ tondũ we ndeiguaga ũtamũiguĩire, ndeiguaga ũtaiguĩte mũnungo. Kwoguo mũrũ wa nyina nĩwe ũmũteithagĩrĩria mathiĩ thukuru agakua Pampers ta 9. Akua Pampers ta 9 o ndagĩka tuge akĩnina ithaa nĩ egũthiĩ kũmũrora either akorwo athiĩte bata nĩgetha mũrute nĩgetha maikaranie na ciana iria ingĩ wega. Na ũkĩmũrera kwa ndagĩka ĩno ena mĩaka 10, rĩngĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũgereire ũgĩka atĩ no tanamba gũcokia kĩu no nyende wambe ũhe mwĩroreri namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gũ support mũndũ ũngĩenda kũgũra rĩngĩ Pampers nĩ ngũkorwo ngĩmonia hau ũguo nĩma nĩ aroho Pampers na rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kũrĩha nyũmba kana mũndũ ũngĩenda gũ support na anyway. Okay, ũngĩenda kũndeithĩrĩria mũteithĩrĩria wakwa, namba yakwa ya thimũ nĩ 07 17 76 70 59. 07 17 76 70 59. Marĩtwa megũka Esther Muthoni wa Maitha. Esther Muthoni wa Maitha. Hihi nĩ challenges irĩkũ rĩngĩ ũgereire ingĩ ũkĩrera David? Nĩ ngereire changamoto nyingĩ. Ta rĩu kũrĩa kwa David gũkoragwo kwĩna thĩna tondũ ndũngĩmũhe gĩtheri o mũthenya. Either nĩ wathiĩ nĩ wacemania na waru, ndũngĩmũhe ningĩ waru icio o mũthenya. Kwoguo nĩ ekwenda kubalance, yani kũrĩa gwake gũkoragwo yani nĩ umpangililie chakula. Na ningĩ ndũkamũhe mũtu wa gĩthĩi nĩ ekũharwo mũno. Na ningĩ ndũkamũhe gĩtheri nĩ ekũmĩrwo nĩ kĩoro kĩrĩa mũno atuĩke rĩu nĩ kĩramũtarũra. Kwoguo nĩ ũikare ũmũbalanceĩte, ũikare ũmũbangĩire. No rĩu tondũ rĩu niĩ ũhoti wakwa harĩa wakinya hau nĩho njĩraga Ngai oke. Tondũ ũmũthĩ arĩa gakima rũciũ nĩ ngũmwethera ona angĩkorwo nĩ kamũcere, oke ndĩmwethere tu maragwe. Ithuĩ tũkĩrĩa gĩtheri nĩ kũbidi ndĩmwethere tu irio twake special nĩgetha ndakomĩrwo. We nĩ ũrona wamũrora magũrũ maya nĩ kũgwa magũaga, tiga rĩu nĩ mũbuto nĩ ngũkũrutĩra mũbuto, nĩ ũrona ũguo magũrũ maya ũguo magwa ũguo kĩoro nĩguo kĩhĩtũkĩte. Kwoguo ũngĩmũruta Pampers ona we mwenyewe ndũngĩikara hau ndagĩka 10 tiga ũguo tũkuhĩrĩirie. Ingĩkũrutĩra mwana ũyũ Pampers no kũra ũkũra. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo yani kĩoro kĩu ũguo arathiĩ na mũrukĩ ũcio ndũmĩrĩirie rĩu nĩ ũtarĩ na ngoro ĩrĩa ya ũhetwo nĩ Ngai gũikara na mwana ũcio ndũngĩikara nake. Wamũgĩa rĩngĩ hena operation rĩngĩ werirwo mwĩke kana thaa ici nĩ athĩnagio nĩ mwĩrĩ?
Okay, operation ni nderitwo no eko. No operation iria atuikaga eko ni ya gutamburukio maguru maya matuike straight. No ngirwo maguru maya ona meko operation, maguru maya ni makuire nerves. Kwa hivyo hawezi tembea. Megukorwo riu me hau ota makugemia. Nona? Ona githiro no makunjanite uguo. Uguo riu uguo ni urona uguo riu Kenya ni urona maguru maya korwo hindi yo ni wamuonire ni ta tumicumari twaharukitio kamwe agathecererio guo, yani gatiari nyama no ruwa tu kahumbiritwo tondu ona thaa ici gatiri nyama. Ni urona gatiri nyama no karuwa yani kahumbiritwo, yani nginya onawe wona mwana ucio kaigwa magigi, ukaigua yani utari na ngoro iria ungiheo ni Ngai. Ona ni korwo ti Ngai kuhe ngoro iyo ningetigire mwana uyu thibitari ni uria ahanaga thaa icio. Mwana ucio ni akinyia mwaka umwe na mieri, na ni hindi arakinyia kilo 1. Kwa hivyo kukua kwake ni kuchache sana no ritu wake yani gukura gwake gukagira uguo no haho ndakuraga. Patrick, gutiwwo ni muthuri family yanyu ringi aciari aku kana brother ciaku ciatwikire undu uyu atia? Okay, hau haciari nyambe njeherie mai mathani akuite o 2010. My brothers nie ni muiritu gwitu ndeika na my brothers matire no hoti ti ati ni uria matire ndeke njuge hindi iria ndauga ndire na gia kuria ona ngikorwo ni ciringi 200 ni mandumagira. Hindi iria ndauga ndi thina-ini ni makiria mundu ekuhota, no matire no hoti korwo me no hoti oni manyonetie wendo iguru ria mwana uyu, tondu ona my brother oka anjirire muthoni huyu tutalea, huyu atakufa, huyu tutalea. Na ningenagio ni ciugo icio cia my brother tondu nicio ciaheire hinya. Nie ndoi ekumuoya ta andu aria angi, no riria anjirire muthoni uyu ni tukurera, no uyu ndarakua, uyu ni tukurera. Ningenaga muno ni ciugo icio. Cukuru reception ringi cukuru akorwo ciana ringi ni mutikaga atia? Cukuru haria thaa ici ndimutwarite ni njerete macukuru tondu ni nyendaga agithoma, no ni hakoragwo na changamoto cia nginya arimu enyewe ni mamwitigagira tondu monaga ndiui monaga atia, no haria ndathire kumuriria haria ni private ni mamuhiukiria na ciana icio ni cimwendete, yani ni ciana icio citionire ubaguzi, ciana icio ni cimuoyete. Koguo na ngakenerera undu ucio, tiga ni kuremwo gwakwa gukorwo ndirahota kuriha gukuaga irio uria kwagirire, gukoragwo na pampers ihinda riria riagirire. Handu hau nie ni manyiteire ciana. Hihi pampers tondu thaa ici na miaka 10 egutura ohetwo pampers muturire-ini wake wothe, kana ringi hena ringi undu uri wa advice ringi ugacenjia? Nie uria nderirwo ni ndagitari tondu ni thiete nginya Gatundu, nderirwo iyo ni umbile ya Mungu, kwa sababu ndanaigua andu mekitwo operation ya maguru gugatamburukio moko, no riu either riu ndiui ingiuga atia, riu kindu kiria kingi twathinjirwo nda kana riu ndionaga nguona ta ndi ngumuha pampers ihinda riake riothe. Maguru igate makoma makuire nerves, koguo nangiringwo ndangigua ruo. Ona okunye ni okunyago o thaa ingi agakwira ndiraigua, ni urona ndiraigua ni ashakufa nerves kutoka hapa haha na handu haha ni hendaga thaa ingi he kanyamu ndairia twi thitima-ini tukamwakiria kanyamu korugari, yani ta kahita
no rĩu thaa ici nĩ ũrona onawe ũngĩhutia kũgũrũ kũu nĩ kũhehu kũhutĩtie nĩ kũhehu, nĩ kũranindi gũkorwo wĩna thitima nĩgetha ũmwakĩrie hita, no rĩu ndirĩ mwaki, nĩ ndarengeirwo thitima na ndingĩmenya kĩrĩa gĩatũmire nengerwo thitima, ndiũĩ gĩtũmi. Ĩĩ nĩ ndarĩhaga kĩrĩa ndonaga, niĩ ndiarengeirwo thitima nĩ gũkorwo atĩ nĩ thirĩ, aca, ndarengeirwo thitima nĩ wũiru, na ũguo rĩu ũhoro wa kĩoro ũyũ nĩ egũthiĩ kũmĩa kũrĩa kwene, na ũrĩa watũhete thitima niĩ ndingiuga kĩrĩa tworanirie, maũndũ manjĩrĩirie hau ngĩtinĩrio thitima. Gũkũ kuo kwene gũtirĩ na thitima nĩ mũndũ wakũhete? Ĩĩ ndagucĩtie thitima na kũrĩa kwa jirani. Ĩĩ. No he handũ hangĩ rĩngĩ thitima ĩngĩrutwo kana rĩngĩ mũngĩona handũ hangĩ hega ha gũikara nyũmba rĩngĩ njegega no mũthame gũkũ? Ingĩona handũ hega ngũikara niĩ ndingĩrega. Ĩĩ ndingĩrega piũ, kwanza ingĩkena piũ. Ĩĩ. Nĩ atĩa ũngĩenda rĩngĩ mwĩroreri harĩa akorwo agĩgũteithia kana akĩmũnyitĩrĩra we wĩ ta mamu wa David? Niĩ kĩrĩa ingĩenda nyambe yani ndeithĩrĩrio kwa ndagĩka ĩno ithuĩ twĩ nduma-inĩ, tũtirĩ na mwerekeo, mwana ũyũ e nyũmba, mwana ũyũ no arathiĩ na mbere na kũheha magũrũ mau. Korwo he mũndũ angĩyumĩria anjethere nyũmba kwa ihinda, handũ hena security, handũ ciana ciakwa cigũikara wega, Ngai agĩthiaga na mbere gũtema njĩra, niĩ no ngene na no thame. Ĩĩ. Ndũkĩririkania andũ aya namba yaku? Namba yakwa nĩ 07 17 76 70 59. Nginya kahora. 07 17 76 70 59. Tanĩcokera rĩngĩ kahora. 07 17 76 70 59. Na marĩtwa nĩ? Esther Muthoni wa Maitha. Esther Muthoni wa Maitha. Ndiũĩ tũgũkorwo tũkĩgeithio nĩ nonokorwo ciana ciũkaga mũno kamera-inĩ, no nĩtũkũgeithio nĩ brother ya Devi hanini, agĩtwĩra angĩkorwo nĩwe ũkĩmũcenjagia thukuru, agĩtwĩra magĩtindaga atĩa. Devi, shule huwa mnacheza na nani? Karanu rafiki yangu. Karanu? Oh. Na mwalimu wenu anaitwa nani? Teacher Chris. Teacher Chris. Na unapitanga? Ulikuwa namba ngapi? Number 1. Ulikuwa namba 1? Ulikuwa umeshinda watu wote? Wow. Ungetaka mtu mwenye anatazama pale akusaidie na nini? Anisaidie na diaper. Atutafutie nyumba. Na tusaidie na chakula. Unaweza taka kuambia aje mama? Mama, apate nyumba, apate chakula kutupea, na pia wheelchair ninunuliwe. Ununuliwe wheelchair? Unaweza taka wheelchair? Unapenda mama? Na brother yako anaitwa nani? Emmanuel. Yes. Yeye ndiye huwa anakupendi diaper shule? Yes. Sawa, kama anajua utasoma vizuri. Emmanuel kama tusalimie kidogo. Emmanuel anaogopa. Emmanuel nimemuita juu pia nilikuwa nimemuona kwa video. So pia yeye si mara ya kwanza ati anaingia kwa video. Emmanuel tusalimie, atatuambia majina yako, atatuambia huku ni wapi. Habari zenu? Nzuri. Kwa majina naitwa Emmanuel Thusa Mabudhigani. Huku ndo kwetu. Pia tu hapa mbele. Huku ndo kwetu. Na mko karibu huku kwetu. Na huyu ni mamako na huyu ni Devini. Brother yako. Mdogo. Ni wewe mnaenda naye shule? Ati wewe unamchange diaper shule? Watoto wengine unaonanga akicheza na watoto huko shule? Unaweza taka mwenye anatuangalia pale atuwasaidia aje? Atusaidie na nyumba, pale pa kukaa, pampers, wheelchair na chakula. Tuko tukinyitĩrĩra family ĩno ya mama Emmanuel na nĩakorwo namba yake nĩyo twandĩkĩte hau thĩinĩ wa YouTube. O kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo kĩnini, tondũ niĩ ngwĩraga ti mũndũ ũturegĩirwo akahoya
mathĩna kana akahoya gũkorwo na mwana ta ũyũ rĩngĩ wĩna wathe. Nĩ ũmbi wa Ngai na Ngai nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe. Na mwana ta ũyũ niĩ ndĩna ma tondũ nĩnjũĩ Ngai nĩakoragwo akĩmenya gĩtũmi gĩake. Mwana ũyũ nĩagatuĩka kĩndũ kĩnene tondũ na wamũrora ũguo nĩ mwana chap chap mũno, nĩ mwana mũgĩ, na nĩwaigua thukuru nĩwe ũtongoragia, na nĩwamũona ona maũndũ marĩa areka ũkona maũndũ make areka na maũndũ chap chap. Na Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi, koguo nĩ wega tũmanyitĩrĩre na tũteithie nyina mamu wao nĩgetha agĩkorwo akĩhota gũkorera ciana ici. Gũkũ marĩ nyũmba ĩno ũguo ũrakĩona nĩ ya mabati na nĩwakiuga nĩ gũkombora makomborete, na gũkũ ti kwao. Koguo nĩ wega ona mangĩkĩona ũngĩkorwo wĩ hau na handũ rĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩmahe handũ hegega ha gũikara. Gũkũ no gũtirĩ maĩ, gũtirĩ thitima, ingĩkorwo nĩ ona environment ya gũkũ nĩ kũndũ rĩngĩ kũngĩkorwo na guoya mũno ũtukũ, tondũ na hena nyũmba ĩngĩ nĩgũkorwo ngĩkwĩra Cutaways hau ũguo ũkorwo ũkĩyonera. Nĩ wega tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra makorwo magĩteithia o kĩrĩa angĩkorwo nakĩo kĩnini kĩnene. Ũngĩkorwo na nyũmba handũ ũngĩmateithia no ũmũteithie nginya kũrĩha school fees rĩngĩ ya tamu ĩmwe kana tamu igĩrĩ. No ũmateithie na kũgũra pampers, ndũgathake na kuoha mwana pampers kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 10. Angĩkorwo mũndũ nĩahũthithagio nĩ mwana wake kũmũoha pampers mĩaka 2, ta rĩu tara mĩaka 10 na ndũratiga mũthenya ũrĩa ũgatiga kũmuoha. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra. Namba yake mamu nĩegũkorwo agĩcokera rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Namba yakwa mwĩroreri nĩ 07 17 76 70 59, o rĩngĩ 07 17 76 70 59. Nĩguo na nĩ ũngĩtuĩka nĩ ũngĩatũra baba othe ici akoragwo gũkũ. Ũria David. Baba yako wapi? Uria David. Oh, David, baba yako wapi? Oh, ako pale. Oh, mwenye aliwachukua video. Ndio ukaa nawe Mr. Patrick. Uria tũndĩrakorirwo ngĩona ekĩrĩte video nĩ andehire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩoke nĩgetha nake agĩtũgeithie atwĩre nake arakĩonire rũgano rũrũ atĩa. Nĩ mũrata wakwa mũno. Nikushikaigua baba. Niko sawa. Ngoda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Gĩcio wa Mwathi kana Patrick. Na David tũramitire nake mũthenya wa ira barabara. Ndĩrona mwana ũrathiĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno, na no kũrũgama ndĩrarũgamire angucĩrĩrie ndĩraiga we nĩ ngwenda kũmũmenya. Ndarũgama twaria ndĩramwĩra ndehe kwao na mena mũrũ wa nyina ũrĩa marande. Ndakora mamu wao ndĩrakĩmũria nĩ mwana ndũngĩmuoya video tarĩ na rũtha. Ndĩrore mamu wao no wende twarie rũgano rwa David. Rĩrĩa tũraririe mamu wa mbikũrĩra rĩ, ndarĩ ona mũndũ ũrĩ wa mwĩciria te no amũria ũhoro wa mwana ũrĩkũ. Na niĩ njihũrĩtwo nĩ wendo wa Ngai rĩ, ndĩroyaga video na mamu aretĩkĩra tũikie video na nĩkĩo we ũronire. Ũraiga nĩ ũkwenda ngũrehe mũciĩ ũrĩkũ. Na nĩ kũrĩ andũ kuma ira maronire na nĩ makoretwo magĩtũmĩra mamu wao kĩndũ kĩnini, no nĩ tũrakena nĩwe tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Gĩtũmi kĩa njuge nĩ ni baba wa David rĩ, mwana ũyũ no igua kuma thibitarĩ ithe nĩarũgire kĩrigwo ndamenyire o nĩ muoyo, Ngai aheana, na akĩregera mwana thibitarĩ. No niĩ he ũndũ ũmwe njũĩ, Jeremia 29:11, atĩ ũtanombwo nda-inĩ ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ, na mũbango wakwa rĩ warĩ gũgũtheremia na gũkũhe mũtũrĩre mwega. No mone mwana ũyũ ndĩramũringithania na mũndũ thĩinĩ wa Biblia wĩtagwo Mephibosheth. Arĩ mwanake wa Jonathani, na Jonathani rĩrĩa akuire Mephibosheth ahanaga ũyũ, arĩ na wathe. No Daudi rĩrĩa atuĩkire mũthamaki nĩaigire nĩ ngwenda gwetherwo mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ ndĩmwĩke wega nĩ tondũ wa ndũgũ itũ na Jonathan, na gũkĩririkanwo Mephibosheth na indo ciake acokeirio cio nginya kĩrĩa kĩarĩmĩtwo mũgũnda wa ithe acokeirio ciothe. Rĩrĩa ndĩronire mwana ũyũ Ngai aranjarĩirie na ndĩraigua mwana ũyũ Ngai nĩwe ũyũ waregirwo, ũyũ wa rejectirwo, ũyũ tũraga amenagwo na acambagio na onagwo ta atarĩ kĩndũ akoneka nĩ kĩndũ gĩtabatiĩ gũka thĩ ĩno. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kĩhoto gĩake atĩ oke thĩ ĩno. Ngai nĩwe ũtũheaga kĩhoto gĩa gũka kũ. David ndĩramwĩra ũũ, kuma gũciarwo gwake ndarĩ etana baba nĩguo, arĩ etana daddy.
Riu David ndamwirire na ndimwirire umuthi ndimwirire David kuma umuthi na wagĩa na baba ni akahũragira kanjĩta dadi ngamuiyagira ngamururia uria dadi oruragia twana uria njururagia twakwa ngaiyira imwana ici cia mutumia uyu ngathie nacio ngaciururia ngacitwara kuria ngucitwara mwana uyu aigue wendo wa having a father tondu mwana eguciarwo ni collective responsibility mwana na nie ndetagira mwana wa kahii muno ri ona wa kairetu ri mwana toyo ndabatie ku stigmatizwo na nigucokeria nyina wao ngatho tondu ndagiragia mwana uguthi bara mwana ndiramuonire agithiugo na moko bara ndiroria uria arathi atia riria arokire turokire ndirahotaga gukipu nake ni ihenya riria arathi na moko mariko riu no ngoce Ngai muno na ndireiga nie na mbere andu aria othe maranjindorera nie ni ndiraigire ni go adopt mwana uyu I be the father figure ndikire mutongwe no ndikiagite kanyamo ga gukiria no mwana uti mbeca arenda ni arenda riu kuma riu akaiguaga mundu angita baba to maundu tungi atangiuria nyina ri no anjurie even the brothers na Ngai ateithie na aria marerorera muringwo ni tha the heart of compassion andu aya macenjerio muturire ona mangionerwo nyumba handu nyina wao onerwo handu mangiaka o haria mangiona ri na mathi maige ng'ombe ciao igiri ri mutumia no athine hindi ingi na ndarenda kuhoya ati aturi ahoyaga na mwana uriku ta aria tunaga Nairobi uyu araiga na ariko no nyonerwo handu njakirwo na nigetha kuma riu hote kurera ihe ici ciakwa koguo aria marerorera ndeto ino tokorwo yukite nigetha Ngai egocithie kuhitukira mwana uriku uyu watumire nyina agerere ruo o uyu Ngai no amuhuthire nyina aime ruo-ini ruo rwa muturire ruo rwa thina rwa kumenwo na wa gutiganio tondu na athuri ingi mangioka mone uyu ama introduce mwana uyu ri mathia ihenya thiete madamu ni mucongi ni arathorio no akaiga ni ndina twana ingi ndone no moka mona David makora ihe na David ri agakirigwo karia ateguthiaga so nie no njugi ũũ nie nderutira kamona kana ni geguthi kuraihu na aria mena ugi uhigireire uria mwana uyu angiteithika wheelchair arahuthira thukuru ri ndirerirwo ni thuku gakari karia arahuthira haha ri ni iria cia mbao na ni ndito muno korwo no neka wheelchair karia ka electric karia ga thitima thukuru akorwo na wheelchair comfortable mwana uyu igwa roka namba imwe tutiyo turandiru nao haha uyu tunyitete haha umuthi so ni ihoya riakwa aria marerorera ndeto ino na aria mangihutio to support tiga riu mbeca support ire yothe mundu angiciria ciana ici guthoma naigua he mwana wi form 3 he ungi wi nake wi grade K grade 6 araingira riu next araingira ekuingira no igwe kuingira Kipsea ni yeto Kipsea junior secondary o nake no igua grade kiria na ni mugi riu ta imagine how handsome this young man is na he is very brilliant ni mugi muno no hari ageire nawa nake nyina gika kihoto ndateire mwana uriku tondu ingi ni mateaci akonogire kana no kuigua wega he baba riu agikorwo nyina wa David ni etikirire wa mbere tumuhengere no yake ni gwitikira ndateire mwana uriku ndateire mwana uyu na nie ngaigua no nyende muno andu a wendi mwega mateithiriri family ino macenjerio muturire macenjerio na matirori maundu maingi na ariko tuona haitu twikirirwo thitima kana sora mwana uyu guraigwa arahe hari agekirirwo thiti ati haria igwo karumo gwake andu ni mamenya karumo gake ni kau ni ka David na gatingihutio nimo mwana uyu agaikarage comfortable na muciari uyu ruo ruo ena ruo ruthire na agikorwo amenirwo ni undu wa mwana uyu Ngai ni agaruranagia mao na kuhitukira we chuma moto tondu njui ni wiroragirwo ni andu aingi muno mwana uyu atuike wa guteithika gutire maundu maingi tureka atia na riu ni murakimenya riu ndagituika ithe wa David mahinda mothe ni ndimwaragiria ni ndiukaga kumuona ni ndimutiritaga ta mwana ngamuthikiriria trauma iria ngikorwo nacio ngeri kumuteithia tondu ngwiciria undu ucio niguo wa bata muno na dini iria yama ni ngiuga yama ni riu utungata ta uyu tiga riu maundu mani andu meciragia no kuona utungata wa ciana ici ino niyo dini iria yama koguo ndire na maingi ngiuga no kuria andu metikire gu support family ino
mama support ira mundu angihota tumahoere support yothe tungihota kuma support nigetha gikeno kiao gikinyanire na nyina wa David akanerire David akamenya ni thahabu Ngai amuhei onokorwo andu mationa akikomonaga uru na makaona murigo Ngai ri arehe undu ungi mweru kuhitukira mwana uyu. Yes, koguo ni wega tuthi na mbere na gusupport Devi kana mamu wao na namba ĩyo ĩkĩrĩ hau. Na we Mr Patrick niĩ ngũĩ mũno wĩ mũhunjia. Hihi no ũkĩre andũ aya rĩngĩ wĩra ũrĩa ũkĩrutaga nĩgetha rĩngĩ mũndũ ũyũ no akorwo na wĩra nĩgetha agĩkũhe wĩra ũkĩone nginya cia gũgĩtwara Devi out. Nĩguo ma niĩ ũtungata-inĩ wakwa mwĩto-inĩ wakwa nĩ kũhunjia hunjagia the evangelist thĩinĩ wa kanitha wa PCA na niĩ the evangelist special tondu njugaga beyond the pulpit tiga riu kiguthuko gia haria crusade na kiguthuko gia pulpit ri no cio ngiruta ungihunjia na cieko ciake. Jakubu 1 ni verse 29 yugaga dini iria yama ni guthi gwi ciana ta ici atumia ndigwa ciana cia ngoriai gucerera aria menjera-ini aria mahinyiririkite aria matari gia kurio mahe irio aria matari nguo mahe nguo aria mena ruo uthio maninire ruo ru iyo niyo dini iria ki ya mapio iria Ngai ende na ni kuri andu magathi iguru mage mabuku-ini onoko ni anene muno kanitha-ini niki makerwo ni mwathani Jesu atiriri ndari kuu thi ndi muhutu ndwaheire gia kuria morio ri ndari kuu njagite huiruchia morio ri Devi uria wonire online ri ukiaga guteithia ri nie ndendaga unde riu nie ngo ndi muhunjia no ni ngire side hustle ni kuhunjia riu ni kwega kuu na ti gwa thogora na twaigua we evangelist koguo ndukire muhunjia munene ndi muhunjia munene akigwa ndikire uhari uguo no gukiyumiriria no ni atiriri nie ni ndutaga wira wa MC ningi gutongoreria igongona uguo gutabania igongona ndabaneirie andu anene muno bururi-ini uyu Maina Jimmy wa Njege urarugama president ni ndimutabaneirie igongona ni ndabaneirie speaker wa Murang'a County Assembly Honorable Johnson Mukuha ni ndabaneirie andu anene ingiona connection na andu metikire kuhuthira nie ta MC goka ni sound system ukahe wira goka na sound system goka na live band na nie mwenyewe DMC I do it professional ndekire muthomu koguo ndiuka kuruma andu ndutaga wira wega kahoro ria mwene are na indo icio ciakioneka andu mahe wira ri no ndire tutiro turaraihu tukihoera mwana uyu kaimu itari kimurehagira pampa ndwire andu mahe wira wa MC ndukimanengere namba ya gukuhekera mundu wina igongona haria na ni araithaga MC mwega. Very good. Magongona mothe social ta uthoni uhiki ngurario housewarming birthday corporate events icio ciothe ni ndutaga nginya mathiko in fact ona ungikorwo mwina mundu wanyu mwagite mundu ungi muthika nie no igwa ndi evangelist no nguka na nduta igongona riu na wira wagirire no uria ki ni uhoro wa MC na ku organize events na ungithie TikTok wethe Patrick ni ukunyona kana Gicio wa Mwathi Patrick Gicio YouTube wathie Patrick Gicio ni ukunyona wathie TikTok Patrick Gicio ni ukunyona na andu mani follow nigetha ngamekagirira content yakwa ku ngamekagirira content yakwa ku konogire umechoka kuja wacha keti hapo dadi. Haya namba yakwa ya thimu iri ngenda muhe wira nayo ni 0726 693 647 nicokera ringi 0726 693 647 iyo niyo yakwa Patrick Gicio ndi muhunjia DMC ndikiri mutongoria wira ona ngiruta ri ni gwituma nie ndiendaga undu urathuka na ndiendaga kurihwo ona guku mutumia ndire kindu ndirendahe ona namba iyo turaheana ya mbia ni ya mutumia uriku na ndire kindu ndire no ngenda tu mateithike that is what na gwitu ni guku githunguri nakuo gwitu njiaritwo murimo uria no ngagitungatira kuria Dandora nikuo ngoragwo ndi evangelist na no turakigoca Ngai muno ni undu wa tungata uria tuhete andu manyitanirire twendane andu mangiona ri wega nie mani support ni mwaigwa ni da adopt mwana na ndikwenda kuhothithia nie uyu mwana da adopt ugo da nie na mahe wira
Mangĩhe wĩra mandĩhe wega. Kareke ngwĩra ũyũ arĩrĩ atacomba. Tũrĩ hurũka the green my friend. Twĩna mũthuri ũrĩkũ? Umesikia wewe? Na kĩrathimo kĩnene mũno gĩkuma haha. Andũ othe mekũheana nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Nĩ ngoro ya Ngai mekũhutia. Na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ maandĩko maigaga ũrĩa ũteithagia mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Nake mũthenya wa ũru Ngai nĩ akamũhatũra. Waigua? Nĩ ũndũ wa kĩ? Kũ-invest na kĩ? Na mwana ũyũ wĩna problem. Koguo huirũ cio arenda, pampa icio arĩ marenda, irio icio marenda, kĩu nyũmba ĩyo marenda. Njĩtĩkĩtie Ngai ũngĩhingũra mĩrango. Mũndũ o ũmwe tu ahutio, nyũmba rĩngĩ atiganirie ũguo, ndoe mũtumia amũtware kũu. Amwĩre ikara kũu na ciana ciaku ũrere. Ciagimararĩ nĩ magathi megũrĩre. Handũ ha nyũmba ikare ũguo. Na etĩkĩrio arĩithĩrie ng'ombe kũu. Nĩ ithe ndekũruta na ngũkũ ciake. Na akorwo na thitima. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda kĩnene tiga nyina wa Devi ateithĩke, ruo rũu agereire, rejection yagereire, no twende kuona thayũ wa Ngai ũgĩcera thĩinĩ wake kũhĩtũkĩra arĩa maratwĩrorera na makĩrio nayo rathimwo mũno makĩria baba. Onayo rathimwo mũno. Amen. Tondũ tiga nĩ ũyũ wa Gĩciũ MC Patrick tũtingĩronire kana gaka nĩ gatũrĩte gũkũ gatirĩ koyo video tiga nĩ ũhoro wakoire tũrakona kũrĩa mwena wa TikTok gagĩthiĩ ũguo na niĩ ũhoro ndeto ĩrahutia mũno na ĩrangucĩrĩria na ndĩramwetha no nginya ndehe gũkũ nĩgetha ngo ngĩmenyithia mwĩroreri nĩgetha nawe angĩkorwo he handũ ũngĩhota gũ-support koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩ-support. Na onawe Patrick Ngai akũrathime mũno no thiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega wakora handũ harabatara ũteithio weteithagia nake Ngai na njĩra ciake no arĩgũteithia. Na ngagwĩta okorwo nĩ handũ hakwa hena thĩna ndaigua mbu yakwa nĩ mĩhehu ngagwĩta tũkauga nawe toguo wetĩkĩra gũka na Ngai atũrĩa akũrathimĩte na akũhithage tondũ we waragĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtangĩona mũmwarĩrĩria. Gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno anene no matiũĩ thĩna wa mwana ũrĩkũ no rĩu tondũ nĩ mekũmenya nĩ njũĩ nĩ mekũrespond ti atĩ nĩ kũrega maregete matiroĩ no na we chuma moto nĩ woka megũkĩmenya mekũmenya nake maitũ acenjerio mũtũrĩre ndagatwambatĩria icio amenya nĩ nga na atũre kwa Ngai tondũ Ngai ũcio nĩwe wamũririkana. We bless the Lord. Thank you so much. Thank you mũno mwĩroreri. Mwanake wa oka mwanake wa ũrĩa nake nĩ ũrĩa wĩ cukuru ũcio ndegũkorwo akĩingĩra haha ena uniform ndegũkorwo akĩingĩra haha ũka ũmanengere ũmaririkanie namba rita rĩa mũico nĩ mam na ũguo nĩguo gũkĩhana mwĩroreri nĩke tũririkanio namba rita rĩa mũico nĩ ũndũ wa we rĩngĩ ũtarahota rĩngĩ kũmĩthoma wega kana we ũtaragũkĩmĩiguĩte na ũkiuga ciugo ciaku cia mũico. Okay, namba ciakwa cia thimũ nĩ 07 17 76 70 59. Twacokerera rĩngĩ kahora 07 17 Katerwa nĩ Devi 07 17 76 70 59. Amiga rĩngĩ 07 17 76 70 59. Naweza ambia watu wasaidie, ambia wao wasaidie. Naomba mtusaidie. Wow. Ndio wewe wakulipia shule, nyumba. Mtu nilipie shule, nyumba, Kununulia wheelchair. Wheelchair. Na chakula. Sawa. Naigua Devini ya insist mũno chakula. Koguo nĩ wega mũkorwo mũkĩmagũrĩra irio maũndũ macio mothe. Ciugo ciaku cia mũico nĩ irĩkũ mama Devi? Okay, ciugo ciakwa cia mũico no njuge andũ matũnyitĩrĩre mũno mangĩtũnyitĩrĩra o tuone ũikaro kamũira Ngai atemete njĩra no ngene mũno nĩ ũndũ wa mwana ũyũ tondũ thaa ici ona rĩu nĩ kwairĩrio ũguo nĩ kũmaka ndĩramaka nĩ tondũ mwana ũyũ harĩa abatiĩ tiho egũthiĩ tondũ ngũtũmĩra kendo rĩahũthĩra kendo kado rĩu ndahũthĩra kendo icio nditiga ciakane ũtukũ mũgima
koguo nĩ ngaikaraga ngĩakagia ngĩmũroraga, ngoya mĩrĩngĩti ngamũnyitithania na mĩrĩngĩti yenyewe onayo no thiru, tũtirĩ na kĩndũ, koguo angĩkorwo he mũndũ angĩrutĩra ta ihinda rĩrĩ rĩa heho tũtirĩ na kĩndũ. Koguo mũndũ wĩna kĩndũ, mũndũ wĩna nyũmba yake ĩikarĩte ũguo ĩna thitima, no ndĩhoye ona angĩkorwo ekũigua tũhe Ngai amũhingũrĩre njĩra ĩngĩ, no ngene mũno mwana ũyũ atige gũteceka, mwana ũyũ atige kũnyũrũrio, tondũ ndingĩgĩthiĩ ningĩ mburoti nĩ harenda handũ private nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Mũndũ atamũmenyerete nĩ aikaraga akĩmwĩtigagĩra. Koguo no hoye andũ merutĩre, maringwo nĩ tha tu matũteithĩrie. Yes, mũrũrũ tũkĩrĩ gũkũ itũra rĩa Kandogo na nĩkuo kwa Devi, na nĩkuo Devi mamwe wao agĩkomborete nyũmba na nĩkuo aragĩikara, na tũkĩrĩ na atumia haha na ndĩrenda kũigua kana hakĩrĩ na kaũndũ mangiuga ũgũtũgeithia, wambie na marĩtwa na ũgĩtwĩra kaũndũ karĩa ũngĩenda gũtwĩra. Mũrĩega eroreri, niĩ marĩtwa njĩtagwo Eunice Waithĩra. Niĩ nĩ kwĩra ndutaga haha mũkĩra wa bara haha Kĩbicoi, na nĩ menyete mamu wa Devi kwa ihinda inene tondũ nĩ tũteithanĩtie maũndũ maingĩ, na Devi nĩ mwana wa kĩrathimo. Devi ona ũngĩikara nake ndũngĩigua thĩna. Nĩ ingĩhoya tu, mũtumia ũyũ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ maingĩ tondũ onawe mwenyewe he hĩndĩ arwaraga tũgoka gũkũ kũmũrora, na arwara nona ciana ona itigũthiĩ thukuru, ena moritũ aragerera maingĩ ma mũtũrĩre marĩa tũramũhoreria ngoro hĩndĩ tondũ tũkamũgiria maithori, na arĩa tũrahota tũkahota kũmũhe pampu ĩyo akoha mwana mũthenya ũmwe, nake ũrĩa ũngĩ ũkũhota kũmũhe irio. Rĩu thĩinĩ witũ nĩ tũraiguire twakena mũno ira, tũcũthĩrĩirie maũndũ, tũrona Patrick rĩrĩa araingĩrire na ngari, in fact tũtiramenyaga ũrĩa gũgũthiĩ, no hwaĩ-inĩ twaingĩra thĩinĩ wa mtandao tũrona ararĩ ũteithio mũnene mũno he wa Devi, tondũ maũndũ mau mangĩhotekeka igũrũ nĩ tũramũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ amuonekanĩire, tondũ nĩ andũ aingĩ mahĩtũkaga na magoka magatiga mwana ũyũ, nowe nĩ aragĩire na mũrigo ũcio wa kwenda kũmenya mwana wa survivor atĩa, aikaraga atĩa, na igũrũ rĩake tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ tũĩ ũndũ ũcio nĩ ekuoya igũrũ akĩmũhoyagĩra ũteithio, na Ngai witũ amũrathime na mũmũteithie tu, twahoya tu mũinue Devi, na Ngai witũ ona inyuĩ amũrathime tondũ nĩ mũkire mũke mũteithanie na mũtumia ũyũ, mũgiriei maithori, nĩ tũgeranagia nake harĩa tũrahota, no moritũ no maramũtindĩka tondũ onake we mwenyewe mwĩrĩ wake ndũkoragwo ũkĩigua wega. Koguo nĩ tũkũhoya ũguo mwamũ-support, Ngai witũ aromũrathima, mwararamĩrie mĩhaka, ona inyuĩ mũtikaga, tũkũmwĩra mũndũ ũrĩa ũkundagia mũthĩni maĩ onake nĩ agakundio mũthenya ũmwe, na Ngai witũ amũrathime. Amen. Hena ũngĩ ũngĩaria? Ndũgetigĩre kwaria. Mũrĩega, ona niĩ ngatho ngũmũcokeria nĩ ũndũ wa kũririkana mama Devi, nĩ mũtumia twendete, mũtumia wa itũra, ũnyitanagia na atumia arĩa angĩ, onokorwo nĩ akorwo na mathĩna maingĩ, tũkuga Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ ũndũ wa kũmuona, onoguo Mr. Gĩciũ aiga nĩ egũtuĩka baba wao, Ngai aromũrathima, aromuongerera indo nyingĩ, kĩrĩa gĩothe arĩbataraga ndakanage kũhĩtũkĩra bamĩrĩ ĩno ya, na tondũ Ngai witũ oigĩte ndarĩ matũ make matirĩ magĩa njinga, kana maitho make agatuĩka wa kũhĩtwo nĩ toro. Ngai wamwe nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa mũthuri ũyũ, Ngai wamwe arogwĩka wega, arokũririkana hamwe na bamĩrĩ yaku, tondũ nĩ andũ aingĩ manona mwana ũyũ no tũtirĩ tuona gĩko gĩkĩ gĩekĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wamwe aromwĩka wega, aromũrathima na kĩrĩa gĩothe mũgũbatara aromũhe, tũkĩririkanaga mama Devi. Amen. Rĩu no moke haha tũhoe, kana hena mũndũ ũngĩ ũkwendaga gũcomment? No moke haha othe tũhoe tũheithio. Kujeni tuombe.